Nĩndakũgeithia wĩ mwega thengio mũno makĩria nĩ kũnyitana na niĩ rĩngĩ harĩ mũndũ ũrĩa mũgeni ha marĩtwa njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku na nĩndĩtigĩrĩte Ngai mũno makĩria na ngamwenda mũno na ngenda kiugo gĩake gĩtheru na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũmenye wendi wa Ngai na tũrathiĩ na mbere na Genesis no nĩ gũthira ĩrathira na ngacokeria mũndũ wothe ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nĩ woyaga ihinda rĩaku gũthikĩrĩria ũkoya ihinda rĩaku kũ-like gũ-comment na Ngai arokũririkana na njĩra ya mwanya ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya tu Ngai akũhingĩrie arokũhingĩria tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku mũno makĩria na no nyende before tũthome Genesis ngũthomera verse ĩ haha ĩkoragwo ibuku rĩa Joel 2 mũhari wa 13 Joel 2 mũhari wa 13 ĩrauga atĩrĩrĩ okĩreke twambĩrĩrie 12 ĩrauga atĩrĩrĩ Jehova aroiga atĩrĩrĩ ona rĩu rĩ njokererai na ngoro cianyu ciothe tũcokerere Ngai na tũkũmũcokerera tu na ngoro citũ ciothe ngoro yaku yothe mwĩhinge kũrĩa irio mũkĩrĩraga na mũgĩcakayaga mwĩhinge kũrĩa irio mũrĩrĩre Ngai na mũcakaye tembũra Ngai ngoro cianyu no ti nguo cianyu mũtigatembũrange nguo no nĩ ngoro cianyu cokererai Jehova Ngai wanyu nĩ gũkorwo nĩ mũtugi na mũigua tha he ũndũ ũmwe hau hena maũndũ merĩ Ngai wa mbere nĩ mũtugi na rĩu rĩngĩ Ngai nĩ mũigua tha ndahiũhaga kũrakara Ngai ndahiana ta mũndũ ithuĩ nĩ tũhiũhaga kũrakara mũno no Ngai ndahiũhaga kũrakara na aihũrĩtwo nĩ wendo ithuĩ tũtikoragwo tũihũrĩtwo nĩ wendo ti andũ othe makoragwo ona mũndũ no age kwenda but wendo wa mũndũ nĩ ũthiaga ũgathira no Ngai arauga we nĩ ihũrĩtwo nĩ wendo na nĩ ericũkagwo akaga gwĩka ũndũ mũũru koguo Ngai no auge ũndũ no nĩgetha Ngai ericũkwo gwĩka ũndũ mũũru no nginya tũtembũrange ngoro citũ no nginya twĩhinge kũrĩa irio na tũcakaye na tũmũrĩrĩre na tũcakaye to ũguo tu no nginya tũmathe ũthiũ wa Ngai na tũmathe biũ kĩu nĩkĩo kiugo gĩake gĩtheru ĩyo nĩyo verse ĩrĩa ngĩenda ngũtigĩre onokorwo nĩ tũgũthoma Genesis ũmenyage atĩrĩrĩ hingo ciothe atĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ gũkorwo nĩ mũtugi Ngai wa mbere ũkamenyaga Ngai nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha Ngai nĩ iguagĩra mũndũ tha na nĩ ihũrĩtwo na ndahiũhaga kũrakara ithuĩ nĩ tũhiũhaga kũrakara no Ngai ndahiũhaga kũrakara na aihũrĩtwo nĩ wendo ona andũ athĩ mangĩkana kũmenya menyaga tu Ngai aihũrĩtwo nĩ wendo na nĩ ericũkagwo akaga gwĩka ũndũ mũũru for example bũrũri ũngĩkorwo nĩ ũragerera mathĩna maũru nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa ũmũ wa ngoro citũ na mawaganu maitũ rĩ nĩguo bũrũri ũragerera mathĩna rĩ tũngĩhoya na tũngĩhoya atĩa Biblia yauga atĩrĩrĩ mwĩhinge kũrĩa irio mũkĩrĩraga na mũgĩcakayaga koguo mweka ũguo Ngai nĩ egwĩka atĩa nĩ ekwĩricũkwo ĩyo nĩyo verse ĩrĩa ingĩenda ngũtigĩre no igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũhoe nĩgetha tũkĩingĩre Genesis na tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga tũhoe Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ o we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho na tuonaga gũkũ thĩ nĩ twatathagia rĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai ũgũtũra wĩ Ngai mahinda me mothe Baba wauga ndũhiana mũndũ wa thĩ na wĩihũrĩtwo nĩ wendo Ngai Baba ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mahinda ta maya ũndathimĩte namo nduĩke wa kwarĩria ciana ciaku kiugo gĩaku gĩtheru Baba ũrohingũra ngoro ciao makĩigue ũromateithia matuĩke a gũkĩmenya Baba no tuĩka kũmarĩria na njĩra ya mwanya haha nĩ njũĩ o mũndũ ena mabataro make mũndũ ũrĩa Baba ũrahoya mwaka ũyũ Ngai ũmũhe mwana twĩ January ndĩna wĩtĩkio mũiganu atĩ Baba gĩkinyia December nĩ ũndũ wa tha ciaku kana ihinda rĩake rĩakinya Baba nĩ akona kana na nĩakakanyita na moko make kwĩ mũndũ ũrabatara wĩra kwĩ mũndũ Baba ũrambĩrĩirie biacara no ndaramenya eke atĩa kana eke atĩa Baba tuĩka tu wa kũmũhe hinya
Twĩ mahinda maritũ mũno mũtũrĩre-inĩ witũ, na rĩrĩa maũndũ mothe maragwa Ngai, no reke mawĩra ma ciana ciaku, reke maũndũ marĩa ciana ciaku irambĩrĩria, to mawĩra tu. Mũndũ wothe ũrambĩrĩria ũndũ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, baba reke ũndũ ũcio ũnyitĩrĩre no succeed tondũ wĩ Ngai. Baba ndakũhoya ngũnyihĩrie mũno makĩria, niĩ ndĩ magi ndĩ mwana waku, no ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya favor ya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku. Ndĩ mwaganu Ngai, through kuona, kwaria, gwĩciria, gwĩka na maũndũ maingĩ mũno baba, reke tu thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa ĩthambie nĩgetha nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Kiugo gĩkĩ ngĩgĩthoma baba, Ngai ũndeithie tuma ndagũthaitha, reke ndikarie matũhũ, reke ndigate ciana ciaku Ngai, no ndahoya tu Mwathani njarie kũringana na wendi waku. Jesũ akĩambata nĩ atigire Roho Mũtheru agĩtwĩra ndegũtũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai kana ciana cia ndigwa, no nĩ egũtũtigĩra mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Ndahoya Roho Mũtheru andeithie na ndongorie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mwaka ũyũ wa 2025 nĩ mwaka Ngai ũtũmĩte tuone, na nĩ ũndũ wa tha ciaku, na ndĩna wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Indo iria ciothe citũ ciũrĩte baba nĩ ũgũtuĩka wa gũtũcokeria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthiĩ na mbere na Genesis 48. Nĩ rũgano rwa ciana, nĩ rũgano rwa Jusufu, na reke tũigue after kuona baba wao nĩ atĩa gwathire. Thutha-inĩ ũcio Jusufu akĩrwo atĩrĩrĩ, thoguo nĩ mũrwaru. Nĩ ũndũ ũcio akĩoya ariũ ake erĩ, Manase na Ephraim, agĩthiĩ kũmũrora. Na rĩrĩa Jakubu erirwo atĩrĩrĩ, mũrũguo Jusufu nĩoka gũkuona, Isiraeli akĩyũmĩrĩria. Mũthuri ũcio wa mbere nĩ mũkũrũ na nĩ mũrwaru me gĩtanda-inĩ, akĩyũmĩrĩria agĩikara thĩ ũrĩrĩ-inĩ. Jakubu akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, Jakubu nĩ baba wa Jusufu, akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, Ngai mwene hinya wothe nĩ anyumĩrĩire Deruzu bũrũri-inĩ wa Kanani na akĩndathima, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩngatũma ũciarane na ũingĩhe, nĩngatũma kĩrĩndĩ kĩa andũ na nĩngaheana bũrũri ũyũ kũrĩ njiarwa ciaku iria igoka thutha waku, ũtuĩke wacio tene na tene. Rĩu rĩ, ariũ aku erĩ arĩa maciarĩirwo gũkũ Misiri itanoka kũrĩ we rĩ, megũtuo ta marĩ akwa. Ephraim na Manase megũtuĩka akwa, o ta ũrĩa Ruben na Simeoni marĩ akwa. Ciana iria ingĩ ũgũciarĩrwo thutha wao nĩ ciaku, kũrĩa makagaya metanagio na marĩtwa ma ariũ a ithe wao. Na rĩrĩa ndacokaga kuma Pedani, ngĩnyitwo nĩ kĩeha gĩa gũkuĩrwo nĩ Rakeli kũu bũrũri-inĩ wa Kanani, tũrĩ o rũgendo-inĩ hakuhĩ na Efiratha. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmũthika hau mũkĩra-inĩ wa njĩra ya gũthiĩ Efiratha, na nokuo Bethlehemu. Rakeli akuire akĩheo mwana ũcio etagwo Benjamin. Akuire akĩheo mwana ũcio, no Rakeli nĩ ahithire Ngai ya baba wao. Na Jusufu na Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atumia nierĩ nĩ Rakeli na Lea, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩambata rĩ, gũtigakorwo he mũndũ gũkorwo ũkuĩte ngai ingĩ. Hau nĩho marutĩire indo ciao ciothe, no Rakeli nĩ etigĩirie. Koguo rĩrĩa akuhĩrĩirie kũheo mwana, no gũkua akuire. Na rĩrĩa Isiraeli onire ariũ a Jusufu akĩũria atĩrĩrĩ, aya nĩa? Jusufu akĩra ithe atĩrĩrĩ, nĩ ariũ akwa arĩa Ngai ahete ndĩ gũkũ. Nake Isiraeli akiuga atĩrĩrĩ, marehe harĩ niĩ ndĩmarathime. Na rĩrĩa maitho ma Isiraeli nĩ morĩte nĩ gũkũra na ndonaga wega, Jusufu agĩkĩrehe ariũ ake hakuhĩ na Isiraeli, nake Jakubu akĩmamumunya na akĩmahĩmbĩria. Isiraeli akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, ndieciragia nĩ ngona ũthiũ waku rĩngĩ, na rĩu Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie nyone ona ciana ciaku. Haleluya! Nĩ wega rĩmwe gũikaraga na wĩtĩkio. Yani ona ũngĩkorwo wĩtĩkio ũcio wĩnaguo, kĩrĩa ũretĩkia nĩ kĩndũ gĩtaroneka, nĩ wega gũikaraga na wĩtĩkio, tondũ mũthuri ũyũ nĩ onete biũ, ona areheirwo igoti rĩa mwana ũcio rĩihũrĩte thakame, no nĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ mwana wake muoyo. Wow.
Nake Jusufu akimaruta maru-inĩ ma Israeli, akĩinamĩrĩria ũthiũ akĩũturumithia thĩ. Jusufu akĩoya ariũ ake erĩ, Efraimu arĩ mwena wake wa ũrĩo, amwerekeirie guoko-inĩ kwa ũmotho kwa Israeli. Nake Manase arĩ mwena wake wa ũmotho, amwerekeirie guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Israeli. Akĩmarehe hakuhĩ nake. No Israeli agĩtambũrũkia guoko gwake kwa ũrĩo, agĩkũigĩrĩra mũtwe wa Efraimu, ona gũtuĩka niwe warĩ mũnini, na akĩmũhĩtũkania moko make, akĩigĩrĩra guoko gwake kwa ũmotho mũtwe-inĩ wa Manase, ona gũtuĩka Manase niwe warĩ irigithathi. Reke tũkinye point ĩyo hau kidogo. Hena ũndũ ndanotie atĩ o ũrĩa Jusufu kĩrathimo kĩao kĩacenjanirie, o ũrĩa Jusufu oire kĩrathimo kĩa brother yake, nĩguo gwekĩka gwĩ ciana ici ciake akĩmarathima. Egũbatiĩ kũmarathima amaigĩrĩire moko ũguo, no nĩehĩngĩcithania. Aigĩrĩra ũrĩa mũnini, amũrathima na irathimo cia ũrĩa mũkũrũ. Ngai, ũndũ ũyũ nĩwecokera rĩngĩ ma nĩwecokera. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkorwo magĩcokera ma family kana makoragwo kwanyu. Nĩ wona ũguo? Kwĩ maũndũ mecokagĩra. Ngai arotũteithia tũtuĩke a kũmũmenya mũno makĩria. Reke tu Ngai tu atũteithie tũtuĩke a kũmũmenya mũno makĩria. No pati ĩyo nĩ ndĩrathomire ona niĩ ndĩramaka. Ndireciragia, yani sikuwa nafikiria ũndũ ũcio no wĩcokere rĩngĩ. Niĩ ndeciririe ũndũ ũcio nĩ wathira. Ma nĩwecokera rĩngĩ. Ningĩ akĩrathima Jusufu akiuga atĩrĩrĩ, Ngai akĩrathima rĩu Jusufu nĩ mwana ũcio wake, akiuga, Ngai ũrĩa maithe makwa Ibrahimu na Isaka matungatagĩra, Ngai ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrĩithi wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe nginya ũmũthĩ, na mũraika ũrĩa ũhonoketie kuma mĩtino-inĩ yothe, arorathima imwana ici. Iroetanagio na rĩtwa rĩakwa na ciĩtanagio na marĩtwa ma maithe makwa Ibrahimu na Isaka, na maroingĩha mũno gũkũ thĩ. Na rĩrĩa Jusufu onire atĩ ithe aigĩrĩire guoko gwake kwa ũrĩo mũtwe-inĩ wa Efraim, ndakenire. Kururira hau. Jusufu ndakĩrĩ atĩ ndakenire nĩkĩ? Tondũ nĩamenya kĩrathimo gĩa firstborn nĩ gĩathiĩ. Akĩnyita guoko kwa ithe, agĩkweheria kuma mũtwe-inĩ wa Efraim, akĩwĩigĩrĩra mũtwe-inĩ wa Manase. Jusufu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩra baba, aca baba, ũyũ nĩwe akĩra aca baba, ũyũ nĩwe irigithathi, mũigĩrĩre guoko gwaku kwa ũrĩo mũtwe. Nĩona haha baba. Wa mbere mũno tigina Jakubu ndarona. Koguo nĩ arona haha baba nĩehĩngĩca, ta igue macokio ma baba. No ithe akĩrega, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ũguo mũrũ wakwa, nĩ njũĩ. Mũthuri ũcio ndarona, no igwe ũrĩa ciugo iria cokia, nĩ njũĩ ũguo mũrũ wakwa, nĩ njũĩ. Onake nĩagatuĩka rũrĩrĩ na nĩakaneneha. Ngũrani ya irathimo ici nĩ atĩrĩrĩ, ya Jusufu, ngũrani ya irathimo ici cia ciana ici nĩ atĩrĩrĩ, baba wao nĩamenya, nĩigua auga nĩ njũĩ, koguo nĩamenya ũrĩa eka. Nĩamenya atĩrĩrĩ, aigĩrĩra mũtwe ũrĩa mũkũrũ wa mũico na ũrĩa mũnini wa mbere, o ũrĩa irathimo ciao ciacenjanirie. Nĩona nĩwanyita hau, o ũrĩa irathimo cia brother ici marĩ erĩ, Esau na Jusufu na Jacob. Ũguo noguo irathimo ciao ũguo noguo kĩrathimo Isaka kĩrathima ciana ici rĩ, ndonaga na arĩ mũkũrũ. The same case to Jakubu. Akĩrathima ciana ici cia Jusufu rĩ, Manase na Efraim rĩ, ndarona. But he ũndũ ũmwe ngũrani mũno na Isaka, atĩ Jusufu akĩrathima aya rĩ, nĩamenya, but kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũcenjanio gĩacenjanirio, koguo ndamenyire. Isaka ndamenyire. Amenyire after Esau woka akĩrĩra, akĩmwĩra baba nũrona but haha nĩamenya, ona ahĩngĩcithania moko amwĩra nĩ njũĩ ũguo mũrũ wakwa, nĩ njũĩ. Onake nĩagatuĩka, rĩu reke tũigue irathimo ciake, onake nĩagatuĩka rũrĩrĩ na nĩakaneneha. No rĩrĩ, mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini
kau boy kau ga keri ni akaneneha kumukira ni akaneneha gukira first born nacio njiarwa ciake ituike gikundi kia nduriri akimarathima muthenya ucio akiuga atiriri Israeli akarathimanaga akigwetaga ritwa riaku akoiga atiriri Ngai arotuma utuike ota Ephraim na Manase ni undu ucio akigweta Ephraim mbere ya Manase ninge Israeli akira Jusufu atiri ndi hakuhi gukua no Ngai ni egukorwo hamwe na inyue na ni ekumucokia bururi-ini wa maithe manyu nawe urita mwathi wa ari wa thoguo ri nindakuhe rugongo rwa bururi uria ndatunyire Aamori na ruhiu rwakwa rwa njora na uta wakwa. Amen. Ni atiga igai koguo ni wega muciari gutigagira ciana ciake ngai lakini ciana ici ni nyingi muno makiria but ni tuona mwana uyu mwana wa wamba watigirwo igai ria mugunda ni amutigira igai ria mugunda koguo ni wega muciari gutigagira ciana ciaku igai koguo ti undu utari wekwo ni undu ngina Bible-ini undu cio wiho na hau niho tugukinyia Genesis 48 rugano rwa Jusufu rugano rwa Jakubu na rugano rwa Jusufu ni ciana ici Manase na Ephraim makirathimo ni guka wao tondu cio ni guka wao na ni twaigua ria kimarathima koguo ni akiuga ucio munini ni akaneneha gukira ucio mukuru na ndimukenu muno makiria muno makiria niwe thikagiria kiugo giki ngina mwisho na tugatuika kumenya kiugo kia Ngai na ni ngoragwo ngi request mundu tu ungikorwo hena undu uragerera muturire-ini na ici twi mundu urahota gukurana mahinda na mathari twi thiko cia mwisho tuko siku za mwisho na tutikitio hanini karumbeta kahuho no haria utangimenyaga kahuho ri but twi thiko cia mwisho urathi muingi wi kiugo-ini giki kia Ngai ri hata ukiangalia dunia hata ukiangalia nchi zingine ni ureyonera twi thiko cia mwisho riu ri burden merigo maundu ni maingi mirimu yani maundu ni maingi fiu maikihire ciana cia Ngai na riu ungikorwo wi iki hau na ni uraigua fiu yani ni uhatiriirio ni maundu maingi ri no wega kwaria ni wega kwaria uka comment ni andika njira ndiragira undu muna no undeithie kuhoya na nie ndikurega niguguteithia nigukunyitira na mahoya ngina Ngai atuika wa kuingirira miturire itu na thengio muno makirika gucokeria ngatho biu thengio muno makiria Ngai akurathime na gutongorie na ndimukenu muno makiria nditagwo Magi kiugo giki ungienda gikinyira mundu ungi thigithoro ukimutumira athikiririo nake kimuteithie na hau niho ngukinyia video muthi bye bye.